the resources that we needed. Kwanĩrĩrwo kwa maumirira ma kigeranio gĩa KCPE gũkire hi na hi kuona gutiri mundu gutanyaga maumirira maya thikũ 19 tu kuma rĩrĩa kigeranio gĩkĩ gĩekirwo. Mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya igeranio gũkũ bũrũri-inĩ George Magoha akiuga ũhotekeku ũyũ umanĩte na kũhĩmbĩria mitambo ya kĩrĩu ĩrĩa ĩrahotithirie gũteng'eria mĩhang'o ĩno. So government was able to provide 100 million with which we bought some 20 OMR scanners. And the beauty of these scanners is that this time I want to guarantee you, and you can take it to the bank, that there shall be no complaints because our marks are at 99.98%. Gukanjwo kwa maumirira ma arutwo ni undu wa wici wa igeranio uronekana ni undu thiete na mbere na kuguka. Niamu uyu ni mwaka wa keri arutwo othe aria maikariire kigeranio kiu gukorwo makiamukira maumirira mao. We did not register a single case of malpractice across the country, not one. Which means that we are releasing results of all the candidates who sat for KCPE. Gatagati ka arutwo 100 aria mekite wega mwaka uyu, arutwo 6 maumite thukuru-ini cia arutwo aria mari mawathe. Riri nayo namba ya arutwo a anake na arutwo a airitu ethiete na mbere na kwambatira na kunyihia utiganu uria wanakorwo ho hau kabere kuria kaingi namba ya anake irakoragwo iri nene gukira namba ya airitu. We have now achieved almost total parity, the number of the girls and boys we register for exams, because 50.19% of the candidates we recorded were boys and 49.81% were girls. Minister wa githomo Fred Matiang'i ni agathiririe thukuru cia muingi akiuga ni ciandikithitie maumirira mega mwaka uyu ona gutuika mathomo ma science, social studies na mathomo ma dini kana CRE ni macokete na thi. When you look at the overall performance in the country, one thing I'm very proud of this year is that we have seen the emergence of public schools. Kurumirira maumirira ma kigeranio muthenya wa umuthi, mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta kuhitukira mwaria wa thingira wa iregi mano wa Esipisu nioretie minister wa githomo guthagathaga kigeranio kia mwanya hari arutwo aria matangiahotire gwika kigeranio giki ni undu wa itumi itiganite. These special examinations would be undertaken by students who may be ill, those who lose their parents, who have lost their parents during that period, or to students who may give birth during the course of the normal national examinations calendar. Mwaka uyu arutwo ni mekite wega kuria arutwo 9,846 marahotire kwigwatira marks 400 guthie na iguru. Handu-ini ha Kameme TV, jetagwo Ngina wa Wadurwa.